Mathaa manini mbere ya kwĩhĩtithio gwa President Muthure William Ruto atuĩke President wa gatano na ombe thirikari ya gatano, Ruto na President ũrĩa ũrehera Uhuru Kenyatta nĩ magĩte na gĩikaro Thingira-inĩ wa Iregi, gĩikaro kĩrĩa Uhuru augĩte nĩ kĩa mũthia harĩ meharĩria ma kũneana wathani kũrĩ Ruto. We agĩtiriha wathani wake wa thirikari ya kana na rita rĩa mbere kuma Ruto anĩrĩrwo mũhotani na ũhotani wake ũgĩkindĩrwo nĩ igoti, Uhuru nĩ atũgĩrĩtie Ruto. As a hallmark of our democracy, therefore, I will tomorrow, before God and you, my fellow countrymen, hand over the instruments of power to our new president at the Moi International Sports Center, Kasarani. And with that, the fourth administration will come to an end and the tenure of the fifth administration will begin. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our fifth president. Uhuru orĩtie Ruto ahũthĩre ciugo cia rwĩmbo rwa bũrũri kũnyitithania a Kenya na akamwendithĩria ũhotani. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. Akĩehera wathani-inĩ thutha wa gũkorwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na gũkorwo atungatĩte kinyagia gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa bũrũri, Uhuru nĩ acokeirie a Kenya ngatho nĩ kũmũthukĩra mweke ũcio. In all the work I have done as president, and in every presidential decision I have made, and in every executive action I have taken, in every bill I have proposed and assented to, I have been guided by the dream of our forefathers, and that is the dream to eliminate poverty, ignorance, and disease, and to improve the quality of life of all Kenyans, and to create conditions for everyone to achieve their dream. Oho, President Uhuru nĩ atĩĩire wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka-inĩ 10 ya wathani wake ona kwagĩa na mĩhĩnga na ũtingiaru, akiuga wathani wake wombirwo mũthingi-inĩ wa President wa gatatũ Mwai Kibaki, na ongereire atĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra mũthingi wa thirikari yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you.